Mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ mwathi wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai wakwa Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa Ngai mũrathimi ndathimo ndathimĩra ndathimĩra wĩra wa mako makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai wakwa Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi irathimo rĩngĩ gũtũra kũgocaga gũtũra kũinagĩra tondũ nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene gũtũra gũtũra kũinagĩra gũtũra gũtũra kũgocaga tondũ nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene nĩ wanjĩrĩire muoyo nĩ wanjĩrĩire nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene nĩ wanjĩrĩire nĩ wanjĩrĩire ayaya muoyo wa tene nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene kũu kũgĩta kũiyũrĩte arogi oragani ahoi mĩhianano onarĩa atunyani. Kũu kũngĩja kũiyũrĩte arogi oragani ahoi mĩhianano no onarĩa atunyani kũu kũngĩja kũu kũngĩja kũiyũrĩte arogi oragani ahoi mĩhianano onarĩa atunyani. Mwathani nĩ tuonete hinya waku Mwathani nĩ tuonete ũhoti waku Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa Mwathani Mwathani nĩ tuonete ũhoti waku Mwathani nĩ tuonete hinya waku Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigue ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda erire ĩcakũrai akorwo nĩ Ngai tũmũtungate akorwo nĩ Jehova tũmũhoce we nĩwe Ngai ũrĩa twathura iria inene rĩakuonire Yakũiyũra. Aragĩria iga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa igũkaya mbugĩrĩrio na ndũyũ ĩtarĩ yonwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikairaga ta mbura ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa ikĩmuone, ikĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmuone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe. Ikĩmuone, ikĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane. Ikĩmuone, ikĩmuone ũrĩa nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndoina ndoinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguo ũtuĩkanagĩria, ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnde. Nĩnjũĩ atĩ, nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra. Ndingĩriganĩrwo nĩ maũndũ kana ũkaguo ũtuĩkanagĩria, ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gũka kũnde. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ ĩni Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka. Ĩni gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba agĩtire rĩtwa ngĩgĩta Ciro. Haha nĩho riri wakwa woimire, mĩtheko yakwa yaimire handũ niĩ ndingĩriganĩrwo. Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Jesũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa hau twakinya na tũkwenda kũmũhoya mũhera mũno tondũ service ya gĩthũngũ nĩ yacererwo, no ningĩ nĩ ũtungata ũrĩa tuma naguo na kũndũ ũcio nĩ mwatũrekera. Rĩu Jerusalem Group nĩo maragĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega nĩ tondũ wa Mwathani na nĩkĩo tũkire tũgoce Ngai. Koguo rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie service. Twakũgatha mũno Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe tondũ wa mahinda maya watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku service ĩno ya Gĩkũyũ. Twerekereria moko-inĩ maku Ngai nĩgetha wambanĩrie hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani rĩu twambata kĩrĩma-inĩ gĩaku ũcemanie na mabataro maitũ, ũtherie ngoro citũ na meciria maitũ, na makĩria ũtũrekere mehia na mahĩtia marĩa ũngĩtũcukĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Twerekereria moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtũrĩithie na kiugo gĩaku. Mũtongoria wa service na ũrĩa ũgũtũhe kiugo tũgĩtongorio nyĩmbo nĩ itũra rĩa Jerusalem na ũtungata ũrĩa wothe Mwathani tũgwĩka gĩikaro gĩkĩ, reke ũrehe ngumo na ũgoci na kũrĩ we na ithuĩ tũrigie na kĩrathimo gĩaku. Gĩtĩkĩre rĩu kuoya service ĩno, mũtongoria wa service ũmũrĩithie na wega waku na wĩtĩkĩre Mwathani kwĩyarĩrĩria nĩgetha ngoro citũ ciume gĩikaro gĩkĩ irathimĩtwo nĩwe. Arĩa moka maritũhĩirwo Ngai wĩtĩkĩre kũmaũra, arĩa moka marĩ arwaru Ngai wĩtĩkĩre kũmahonia, Arĩa moka gĩikaro gĩkĩ morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai witũ twakũhoya wĩtĩkĩre kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Kĩambanĩrie hamwe na ithuĩ na ũtũrathime o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ, amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwambia gĩthomo gitũ na rwĩmbo namba 1, mabuku merũ na makũrũ, tũtongorio nĩ kwaya. Twanjie gũcukũra kwa rũcinĩ. Thana gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũmũremete na nĩtũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake wa ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtwĩrĩtwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na maaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikanamũgwĩkĩre kana tũmaithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ, na nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, ona makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko-inĩ make, na kũmũgaca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe othe mũrĩ haha, tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mũgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: ithuothe Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, Nĩ kũhĩtĩtie tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũkarũmĩrĩra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ maitũ ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itwarorĩte. No Mwathani, Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ maraiku. Ngai kĩrĩra arĩa mekumbĩra mehia mao, arĩa meherete ũcokio kũrĩ we, o ta ũrĩa weire andũ na ũhoro wa Kristo Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgoocagwo. Amen. Ithuothe ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ta ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa twohagĩra matũyagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tũmũra iromo citũ. Mwathani ũyũ gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Gocai Mwathani. Nĩ tũkũina The Night ya Thaburi 95 tũtongoretio nĩ kwaya. Ihinda rĩrĩ ngwĩta kwaya ma make their presentation. Thank you, choir. Reke to appreciate choir itu. Thank you. Ihinda rĩrĩ Victoria ũratũthomera ithomo. Alice nĩ ithuĩ tũgũthoma ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo ritũ rĩkuoneka Esther, Esteri 6, kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga kũrĩkia. Ngai tũnyitanĩre. Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, nake akĩũria nake akiuga atĩrĩ, ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma mahinda macio, nake, nake agĩthomerwo maũndũ marĩo. Hakĩona hakĩonwo handĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Moredekai nĩwe Moredekai nĩwe woimbũrire ũhoro wa Bigithani na Terusi, o na andũ acio macarĩtie njĩra ya kũrĩa Ahasuerusu mũthamaki, nao erĩ maarĩ a thiritũ ya arĩa mehokeirũo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki. Thĩinĩ wa, wao maikaraga gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ, o na kana ũnene-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ekire ekire. Hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciamũtungatagĩra ikiuga atĩrĩ, Hatirĩ ũndũ o na ũrĩkũ ekirwo. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩrĩ, Nĩ nũũ wĩ nja? Nake Hamani nake Hamani agĩkorwo nĩ hĩndĩ aratonya nja-inĩ ya nyũmba ĩyo ya nja ya nyũmba ya mũthamaki, nĩguo akaarie na mũthamaki ũhoro wa gũcuuria Moridekai mũtĩ igũrũ, ũcio aathondekete nĩ ũndũ wake. Nacio ndungata cia mũthamaki ikĩmũũria ũũ, Atĩrĩ, Hamani nake, sorry, nake mũthamaki akĩũria nũũ? Atĩrĩ, nĩ Hamani ũrũgamĩte nja. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, Mwĩrei atoonye. Tondũ ũcio Hamani agĩtoonya, nake mũthamaki akĩmũũria ũũ, Mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩĩithia-rĩ, nĩ atĩa angĩĩkwo? Hĩndĩ ĩyo Hamani akĩĩyũria na ngoro atĩrĩ, Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ hihi mũthamaki angĩenda gũtĩĩithia tiga o niĩ? Nake Hamani agĩkĩĩria mũthamaki atĩrĩ, Ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩĩithia-rĩ, nĩ wega nguo cia mũthamaki iria we mũthamaki witũ ũmenyerete kwĩhumba igĩĩrwo, o nayo mbarathi ĩrĩa ũhaicaga, o ĩyo ĩĩkagĩrwo tanji ya ũnene mũtwe ĩigĩrwo. Na niĩ ngũthoma gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Njĩtagwo Njeri wa Mũnyua. Nacio nguo icio o na mbarathi ĩyo itwarwo ineo mũndũ ũmwe wa anene aku, ũrĩa mũtĩĩku mũno, nĩgeetha mũndũ ũcio ũkwenda gũtĩĩithia we mũthamaki witũ ahumbwo nguo icio nĩwe, acooke agacerio njĩra-inĩ ya itũũra ahaicĩtio igũrũ rĩa mbarathi ĩyo, naguo ũhoro wanĩrĩrwo nĩ mũndũ e mbere yake, kuugwo ũũ, 'Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩĩithia ekagwo.' Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩĩra Hamani atĩrĩ, Thiĩ narua, woe nguo icio o na mbarathi ĩyo, o ta ũguo uugĩte, ũcooke wĩke Moridekai ũcio Mũyahudi ũrĩa ũikaraga kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki maũndũ macio. Menya ũreke ũndũ o na ũmwe wa maũndũ macio mothe uugĩte wage gwĩkwo. Hĩndĩ ĩyo Hamani agĩkĩoya nguo icio, agĩcumba Moridekai. Agĩcooka akĩoya mbarathi ĩyo, akĩmũgereria njĩra-inĩ ya itũũra aceragio kuo amĩhaicĩte. Akĩanĩrĩra arĩ mbere yake ũũ, Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũtĩĩithia ekagwo. Nake Moridekai agĩcooka kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki, na Hamani akĩinũka gwake mũciĩ na ihenya, e na kĩeha na akehumba mũtwe. Nake Hamani agĩthiĩ Zereshu mũka, agĩkĩhe Zereshu mũka o na Arata othe ũhoro wa maũndũ mothe marĩa mamũkorete. Hĩndĩ ĩyo andũ ake arĩa ogĩ, o na Zereshu mũka, makĩmwĩra atĩrĩ, Kũngĩkorũo Moridekai, ũcio wambĩrĩirie gũgũtooria, nĩ wa mbeũ ya Ayahudi-rĩ, ndũmũhota, no ndarĩ hingo ategũgũtooria biũ. Na rĩrĩ, o ihinda rĩu maaragia nake, andũ amwe arĩa mehokeirũo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki magĩkinya harĩ Hamani, makamũtware na ihenya iruga-inĩ rĩrĩa Esiteri aarugithĩtie. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Thengiũ. Nĩ tũrũgame ithuothe tũrore mũtharaba, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Tũnyitanĩre wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩkĩtie Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akiũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na irũiko-inĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe Mwene Mũmenyi wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani arokana na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, tũrĩ othe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia tũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ithuĩ tũrĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũkagie ũũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Kai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Bendegothito kana Pentecostal Sunday. Kei tũhoe. Ngai we, o ta hĩndĩ ĩno wamenyithirie ngoro cia andũ aku arĩa makwĩhokete na ũndũ wa kũmatũmĩra ũtheri wa Roho waku mũtheru, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ona ithuĩ na ũndũ wa Roho oro ũcio tũmenyage ũrĩa kwagĩrĩire twĩkage maũndũ-inĩ mothe, na atĩ tũkenage hingo ciothe nĩ ũndũ wa kũhorerio nĩwe, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesu Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na ũndũ oro ũmwe na Roho ũcio na Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Na rĩu tũrĩ muoyo nĩ atwendaga, ona ningĩ twakua agatũtiga. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũtũmaga tuone mũthenya muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũiguĩre, tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũrĩ ithuothe. Mwathani Ithe wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga gũtũkinyia tene na tene, na tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgĩe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ mũthenya ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka ta ũrĩa ũratha, na ningĩ twĩkage marĩa matwagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ngwĩta praise and worship matũtongorie na rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco na rũmwe rwa kũhoya. Thutha ũguo ũguo ũrĩa ũrahoya oke atũtware mbere ya Ngai na mahoya. Praise and worship. Tũrũgame ithuothe. Jerusalem majoini andũ a praise and worship. Andũ a Jerusalem. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo. Tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, Haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo, haleluya Jesu Kristo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga, Maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga, ndingĩhota gũgũcokeria Wega waku waku mwathani, no nĩngakũhoya tũmage ngwende mũno na kũiguage we mũthenya na ũtukũ. Nĩũmenyagĩrĩra Rĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri. Ĩ nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ. Ĩ nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ. Owe mũtũhe hinya iyo mũndũ ithenya rĩake, owe mũtũhe hinya iyo mũndũ ithenya rĩake. Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩwandinĩire, Mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. E Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Gĩtũũra muoyo ona kana ngue, nĩngwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. E Jesu wĩ mwendani Ngai, Gũtirĩ mwendani gũkĩra. Nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ, Thakame gĩitĩka matigio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu Gũtirĩ mwendani gũkĩra Jesũ. Ina na Jesũ twakinya igũrũ, na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira. Ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ ĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Aina na Jesũ twakinya igũrũ, na keno gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira. Ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Na Jesũ ĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Ĩni karumbeta gakahuhwo, karumbeta gakahuhwo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ kĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Ĩni karumbeta gakahuhwo, karumbeta gakahuhwo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ kĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Ĩni hihi nĩũgakorwo ho, nĩũgakorwo ho, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ kĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Ĩni nĩtũgetwo na marĩtwa, nĩtũgetwo na marĩtwa, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ kĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Ĩni karumbeta gakahuhwo, karumbeta gakahuhwo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ kĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Ĩni karumbeta gakahuhwo, karumbeta gakahuhwo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ kĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwetĩkire wega wanyonia mũhaya. Nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwetĩkire wega wanyonia mo ĩrĩa wanyonirie kũhoya. Nĩ ndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai waiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai, ti tũhũ gũturagia ndu keta na igũrũ ndwari wanaondanĩra nĩcinyonetie, ti tũhũ gũturagia ndu igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu kĩathaitha Ngai wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo. Kũgĩaga o kĩroko ngakinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru wĩ makĩria marĩa ndanata rĩrĩa wĩ mothe igũrũ wa mothe nĩguo Ngai kanua gakwa itingĩigana ciama nene na ciama we wĩkaga nĩma wĩ mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe. Ũguo nĩguo mũthamaki ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo twaiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ ti itherũ wĩ mothe igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Nĩ tũgũgũtĩĩa baba, nĩ tũgũkwĩnyihĩria awa mũthingu Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũgũgũtĩĩa kuona wendo ũrĩa ũtwendete naguo mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Ngai nĩ kĩheo kĩa muoyo Ngai. Nĩ tũgũkwĩra we tu nĩwe wagĩrĩire Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani, gũtirĩ gũtirĩ na gũtikagĩa baba Ngai. Nĩkĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũkwenda na tũgagũtĩĩa Ngai, kuona Jehova Ngai witũ wendo ũrĩa ũtũkinyĩirie Ngai, twarahũrire mũndũ na rita rĩake Ngai, na watũrehe kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci ona gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai. Igũrũ na thĩ we nĩwe wa gũkumio awa mũthingu Ngai. Tũranyitanĩra na araika ona kerubi ona athuri arĩa 24 matũraga maturũraga thũmbĩ magũthathayagia Ngai, makiugaga gũthera gũthera nĩwe mwathani. Ona ithuĩ rũcinĩ rwega mwathani twaiga gũthera nĩwe Ngai, tũtionete ũngĩ na gũtirĩ na gũtikagĩa tũngĩiganania nawe baba Ngai. We nĩwe watũmbire Ngai, nĩwe ũtũtũragia Ngai, ũtũrĩte ũtũgitĩrĩte nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ti tondũ wa kwagĩrĩra Ngai. Nĩ twĩhagia Jehova Ngai witũ, tũgĩciria tũkĩaria ona tũgĩka mwathani, tũkaga gũkũgocithia baba Ngai, no nĩ tũgũgũtĩĩa to tha ciaku citũraga cirĩ igũrũ ritũ mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa twagũkaĩra mwathani twahera mehia maitũ Ngai, nĩ ũtũiguaga Ngai, na nĩkĩo tũkire ona rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩgetha tũhere mwathani Ngai witũ mehia marĩa tũkwĩhĩirie Ngai. Nĩ tũĩ nĩ tũkwĩhĩirie, na nĩkĩo tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia baba Ngai. Twagũthaitha tũkirĩre Jehova kĩgongona gĩkĩ tũnganire nĩgetha mũthamaki ũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ baba Ngai. Tũkirĩre nĩ tondũ nĩ tũĩ ũtũnganirie nĩ tondũ wa gũtwenda Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrabatara mũthamaki mwega gũtwarana na ithuĩ Ngai, ona ithuĩ nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe Ngai. Ũtũnganirie nĩgetha mũthamaki Ngai ũtũcokanĩrĩrie, ũtũcokie njĩra-inĩ ciaku mwathani, na mũgambo ũrĩa ũgũtwarĩria Ngai witũ, ona niĩ gũkũgoca kũrĩa tũgũkũgoca Ngai. Nĩkĩo mwathani nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Ngai, twaiga ti itherũ nĩma gũtirĩ na gũtikagĩa mwathani. Jehova Ngai witũ kĩamũkĩre ngumo na ũgoci na gĩtĩo baba Ngai witũ. Awa mũthingu nĩ tũgũka mbere yaku mũthamaki mwega Ngai witũ, tũkĩrehe bũrũri witũ mũthamaki we ũtũraga tene na tene Ngai. We ũratwendire Jehova, ũratũiga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mwathani, bũrũri mwega wĩ iria na ũkĩ ona bũthi mũthamaki mwega nĩ tũgũgũtĩĩa Ngai. Twacũthĩrĩria ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũgũgũtĩĩa Ngai, nĩ tũgũgũcokeria ngatho twacũthĩrĩria mĩgũnda itũ Ngai, tũgakwĩra wĩ Ngai wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mwathani. We wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka mwathani, nĩ twakwambararia Ngai. Nĩ wega nĩ ũrĩa ũtũhumbĩire mĩgũnda itũ riri Ngai, indo citũ cikahũna mwathani, ona ithuĩ tũkahũna Ngai. No mũthamaki mwega Ngai witũ, tũtiagĩte ona maũndũ tũngĩkuorotera baba mwega Ngai witũ, marĩa tũrabatara mũthamaki mwega Ngai witũ ũtũthondekere Ngai, no maingĩ nĩ marĩa ũtwĩkĩire mega Ngai. Hawa mũthingu Jehova Ngai, ririkana bũrũri witũ, ũririkane athamaki aitũ mwathani, mũno makĩria tũkĩririkana mwega ũcio mũthamaki William Ruto mwathani ona mũthamaki mwega Ngai witũ arĩa mathamakaga me rungu rwake mwathani tũramambararia na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũmanyita ũmonererie o njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwathani njĩra ĩrĩa mũthamaki mwega Ngai witũ ya gũthamaka bũrũri ũyũ mũthamaki mwega Ngai nĩ gũkĩrĩ na moritũ Ngai no nĩ tũrakena twamenya Ngai ndũrĩ ũrareka tũhovanĩrio Ngai ona ndũrĩ ũrareka tũrwo nĩ hinya mũthamaki mwega Ngai Jehova Ngai witũ kũrĩa mũthamaki mwega Ngai witũ kwĩna andũ manyihanyihĩirwo Ngai ona rĩngĩ nĩ marararĩra Ngai Jehova twagũcaĩra twamambararia na kũrĩ we nĩgetha ũmaririkane kũngĩ mũthamaki mwega kona na kona cia bũrũri wa Kenya rĩngĩ gũtirĩ thayũ Ngai no we nĩ ũĩ mũthamaki twaria thayũ twaria thayũ waku kona ciothe cia bũrũri wa Kenya mwathani ona maũndũ marĩa rĩngĩ marario mwathani makararaka matũ maitũ mwathani Jehova twakũhoya ũtũhe tu o gũkirĩrĩria Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai na mũthamaki mwega Ngai waria kiugo kĩmwe maũndũ mothe no marĩagĩrĩra Ngai wakwa ona angĩkorwo nĩ kũrĩ na ciaca nyingĩ cirahũrwo mwathani ona angĩkorwo nĩ kũrĩ na mĩcayo mĩingĩ mwathani ithuĩ arĩa tũkũĩ mwathani tũratira maitho na kũrĩ we Ngai nĩ tondũ nĩ tũramenya Jehova Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga kana ũgatũhĩtĩra ũgakũgĩtĩra hinya mwathani ũratwĩrire mwathani ũracũrĩtie maitho maku thĩ Jehova Ngai nĩgetha wone o mũndũ na rita rĩake ũmũrathime na wĩra wake mwathani Jehova gĩtũteithie mũthamaki kwaga kuorota Ngai ũtũteithie tu kũhera mũthamaki mwega Ngai nĩgetha ũke ũtũrathime Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona kanitha waku mũtheru twawambararia na kũrĩ we Ngai ũyũ mũthamaki mwega wagũrire na thakame yaku mwathani no kiuga gũtirĩ mũthamaki mwega Ngai witũ ũndũ ũkawĩtiria mwathani rĩu mũthamaki mwega Ngai witũ tũtegete matũ mwathani ona tũthikĩrĩirie nĩ tũkũigua maũndũ maingĩ Jehova magũtũma rĩngĩ ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya mwathani no nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ tũĩ ndũgũtũtiganĩria Ngai mũthamaki twaririkana atongoria arĩa othe wamũrĩte mwathani nĩgetha matongorie ciana ciaku Ngai ona nĩgetha matongorie na ũndũ wa kũrũgama na kiugo gĩaku mwathani ĩtĩkĩra kũmahe wega waku na kũrũaga mbara ciao nĩ tondũ nĩ tũĩ onao mwathani nĩ mokagĩrĩrwo nĩ mbara mwathani twagũthaitha mwathani ũmathiage mbere mwena na mwena Ngai witũ nĩgetha ũmariĩre mũthamaki no maharaganĩrie irĩma ona tũthũngũri Jehova tũrĩa tũngĩthiĩ mbere yao mwathani nĩgetha matikorwo nĩ hinya Ngai witũ twagũthaitha Ngai ũtũiguĩre tha ũririkane bicobu mũthamaki witũ Ngai ona ũririkane mabicobu mothe Ngai nĩgetha mũthamaki ũmahe wega waku na ningĩ nĩ tũgũkũhoya Ngai witũ ta ũrĩa mũthamaki mwega Ngai witũ wahete Paulo mwathani wamũhete hinya na ũcamba hĩndĩ ĩrĩa wamũkũrire kuma kwĩrĩtwo Saũlũ Ngai agĩtwo Paulo Ngai nĩ wamũheire ũcamba mũnene mwathani twahoya ũhe atongoria aitũ mũthamaki mwega a kanitha ũcamba waku mwathani nĩgetha mũthamaki ona makĩaria kiugo gĩaku Jehova Ngai witũ makaihũragĩrĩrwo nĩ hinya waku mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩririkane ona Grace mũtongoria ũrĩa ũtũhete mwathani ndungata yaku ĩyo ũtũhete mwathani nĩgetha ĩtũtongorie Ngai kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ mwathani tũtirĩ nake ũmũthĩ no twamũneana moko-inĩ maku Jehova nĩgetha ũmũgitagĩre Ngai no mũheage wega waku na hinya waku Ngai we hamwe na mũciĩ wake ũmwĩke wega ona ndungata iria ingĩ ũtũhete marĩ leaders evangelist Ngai wakwa ona arĩa othe mohorotetwo Ngai nĩ tondũ wa gũtongoria ikundi fulani mwathani thĩinĩ wa kanitha witũ Ngai witũ twakũhoya ũmahithe thakame-inĩ yaku Ngai ũmetongoragĩrie Ngai witũ nĩgetha marute wĩra waku na ũcamba Ngai na nĩgetha mũthamaki ũgĩũka mũthamaki gũthuthuria Ngai witũ ũkamarĩhĩra wĩra wao mwega mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai wakwa tũtingĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ itũ Ngai awa mũthingu Jehova Ngai witũ we nĩwe wambĩrĩirie mũciĩ kũrĩa Kana ya Galili mwathani nĩ tũragũtĩĩa tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete mĩciĩ Ngai nĩ ũtũhete ona ciana Ngai nĩ ũtũhete ona athuri na ũgatũhe arĩ na ariũ a ithe witũ arĩa tũikaranagia nao kũu mĩciĩ-inĩ Ngai Jehova twarehe mĩciĩ itũ na kũrĩ we Ngai nĩ gũkĩrĩ ona maũndũ Ngai maingĩ mũno ma gũgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ gũkorwo twĩna thayũ Ngai nĩ kĩama gĩaku waku. Gũkorwo mũthamaki mwega Ngai witũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ ahotire gũkinya gĩikaro gĩkĩ Ngai. Jehova, nĩ tondũ kũu mũciĩ-inĩ kũrĩ thayũ Ngai wakwa, nĩkĩo nĩ tũgũgũtĩĩa Ngai. Nĩ tondũ korwo kuma na moritũ manene mangĩ mohire matingĩhotete gũka Ngai, tũtingĩũkire Ngai, no nĩ ũtuohorire nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Rĩu twakĩrehe mĩciĩ ĩyo itũ na kũrĩ we Ngai, nĩgetha mũthamaki mwega ũtũririkanĩre ciana citũ Ngai wakwa, ũtũririkanĩre arĩa twĩtainwo mũthamaki wa ũthamaki na acio tũikaranagia Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra atĩ mũthamaki nĩ kũrĩ na maũndũ matũgĩtĩire hinya Ngai. Ũhoro wa njohi Mwathani nĩ ũtũgĩtĩire hinya Ngai. Kiugo gĩaku kĩratwĩra tũgũkaĩre ũtuonie maũndũ manene ona marĩa tũtoĩ Ngai. Nĩkĩo twamĩgweta Mwathani, twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkĩmenya Mwathani thirikari ndĩngĩhota Ngai, no we no ũhote gwĩka manene gũkĩra marĩa mũndũ angĩhota gwĩka Ngai. Nĩkĩo twagũthaitha Jehova ũtũteithũranĩre ciana citũ na cioho ici cia njohi Ngai, ona cia ndawa Mwathani Jehova, cia kũrebia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ũratwĩrire twaringaringa mũrango Ngai wakwa nĩ ũgũtũhingũrĩra Ngai, ũratwĩrire twakũhoya Ngai witũ nĩ ũgũtũhe baba Ngai, na ngamenya atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩama Mwathani. Ningĩ nĩ ũratwĩrire ndũrĩ mũndũ Mwathani atĩ uge ũndũ na wage kũhingia Ngai. Nĩkĩo Mwathani watwĩra tũgũkaĩre Ngai, nĩ tũkire gũgũkaĩra Jehova. Tũragũkaĩra nĩ tondũ wa marĩa tũĩ Ngai ona marĩa tũtoĩ Ngai. Nĩ ũratwĩrire nĩ ũrĩthiaga mbere itũ Mwathani, ũgatũharaganĩria irema na tũthũngũri Ngai. Nĩkĩo tuoka gũgũkaĩra Ngai, ona gũkwĩra nĩ wega nĩ haha tũkinyĩte Ngai, nĩ tondũ korwo ti guoko gwaku, korwo ti hinya waku, tũngĩrĩ kũhotwo Ngai. No Jehova nĩ tũgũgũtĩĩa Ngai, oya ngumo na ũgoci na gĩtĩo Ngai. Kũu tumire mũthamaki mwega Ngai, nĩ kũrĩ andũ arwaru tũtigire kuo Mwathani, twĩtanĩtio nao Mwathani, ona angĩ Mwathani twĩtanĩtio kĩũrata Ngai, ona angĩ tũtangĩmenya me itanda-inĩ cia mathibitarĩ Ngai. Baba mwega twamambararia na kũrĩ we, tondũ nĩ tũĩ guoko gwaku ti kuonju atĩ no kũremwo nĩ kũmahonia Ngai wakwa. Twagũthaitha mũthamaki mwega wario kiugo kĩmwe igũrũ rĩao macoke kũhona Ngai. Oi Jehova Ngai witũ, angĩ mũthamaki mwega nĩ magĩtĩirwo nĩ hinya Jehova, nĩ tondũ wa ũrĩa mĩhuko yao ĩhũthĩte Mwathani Ngai, ona ndawa iria mekũhũthĩra Ngai matikũhota gwĩkinyĩria Ngai. Gĩũke Jehova, nĩ tondũ we mũthamaki ũrabatara kwaria kiugo kĩmwe Jehova, harũrũkia hinya waku na ũnene waku Ngai, na nĩgetha ũmahonie awa mũthingu Jehova. Twaririkana ona ciana citũ icio ingĩ ciĩ macukuru-inĩ Ngai, ona twana twa ngehengehe tũrĩa tũrarerera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũthamaki mwega Ngai. Jehova, tũkĩmamũrania na maũru na maũndũ mothe marĩa matagĩrĩire ma mũhuro wa riũa Ngai. Jehova, tũkamakaba na thakame ya Jesu Kristo. Acio me macukuru-inĩ twaria thakame, thakame ya Jesu igũrũ rĩao. Nĩ twakania na twakũma maroho moru ma nduma mũthamaki mwega Ngai, marĩa mokaga gũthaga ciana citũ igatuĩka cia gũcina macukuru, marĩa mokaga gũthaga ciana citũ ikaingĩra maũndũ-inĩ mategũkũgocithia Ngai. Twakĩmakũma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ ũtũhete hinya na wathani igũrũ rĩa ndaimono Jehova, nĩkĩo twacikũma rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, gĩkĩ ũrerire Samueli Ngai atĩ ũngĩkahoywo Ngai wakwa nĩ ũkaigua Ngai. Nĩkĩo tũkire gũkũhoya Ngai, nĩkĩo tũkire gũkwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tĩkĩra gũtũhithĩra ciana citũ, ona arutani acio mekũmaruta Ngai wakwa, ona aruti arĩa angĩ othe a wĩra mararuta thĩinĩ wa macukuru Ngai. Twaria thakame ya Jesu igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ Mwathani Jehova Ngai witũ me kũu rĩmba wondi Ngai, Jehova nĩ gweterera metereire gũtanahĩrwo na twana, no nĩ mekũgerera ruo rũnene Ngai. Ũka nĩgetha Mwathani ũmateithũrane Ngai, ũmahe kĩrathimo kĩrĩa ũmaigĩire Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩa na twakwambararia Ngai, we wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka Ngai. Twetiganĩria na kũrĩ we Ngai, tũkĩmenya Mwathani mwega Ngai Nä twetereire muthamaki mwega kumana na kå rä we Ngai, nä tondå tå kire nä getha å twarä rie Ngai nginya hau tå kinyä te, nä å twarä irie na nyä ona tå karä rio na thaburi Ngai, na tå kaigua må gambo waku Ngai. Rä u Jehova, twaneana må tongoria moko-inä maku nä getha å thiä na mbere na kå mwe hinya waku na å hoti waku Ngai. Twaneana må hunjia witå na kå rä we Ngai, nä getha Mwathani hä ndä ä rä a rä rå gama Ngai, å rä hå thä ra rå rä mä rwake Ngai. Jehova, å rä hå thä ra meciria make Ngai, na nä getha mũthamaki mwega arie Jehova Ngai witũ ũrĩa ũmũtũmĩte Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Namo maroho marĩa magĩũkaga nĩgetha macangacange Mwathani, maiye meciria maitũ, nĩmo tuokĩrĩra rĩu na twakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, twaiga nĩ tũgũgũtegera gũtũ Ngai, na twakũigua Ngai witũ, tũhe ũhoti wa gũgwathĩkĩra Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakĩiga na kũrĩ maũndũ-inĩ mothe Ngai, tũĩ mũthamaki mwega nĩ twakũhoya Ngai, no nĩ kũrĩ marĩa mũthamaki mwega tũtanakũhoya Ngai, na nĩ moĩ na nĩ matwagĩrĩire mũno makĩria Ngai, nĩ tondũ nĩ tũramenya Mwathani Ngai witũ ũtũĩ makĩria ma ũrĩa twĩũĩ Ngai. Ũrerire Jeremia atĩ ona atanombwo Mwathani, ona atanaima nda ya mamu wao nĩ wamũĩ. Ũguo nĩguo watũĩ awa mũthingu mũndũ na rita rĩake mũthamaki mwega Ngai, na tondũ ugĩte ũthuthuragia ngoro na meciria ma andũ aku Mwathani, ũkarĩu watũthuthuria mũndũ na rita rĩake Mwathani, ũtũngane na ibataro rĩa o mũndũ na rita rĩake Mwathani, na marĩa mangĩtwagĩra makĩria Mwathani, ũtoke gũtũheanĩria na macio Ngai, na nĩ thĩinĩ wa Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Asanti. Asante, ewe Mwokozi wangu. Zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa hau twakinya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo ihoya rĩa Chrysostom, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Tuge ithuothe: Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmwĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tuge wega wa Mwathani, wega wa Mwathani Jesu Kristo, wendo wa Ngai, nĩyo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa notices. Kanitha, Mwathani agocwo. Kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ kiumia kĩngĩ, kiumia kĩa mweri wena gĩa gatano, na nĩ ngũria kana kũrĩ ageni matũcereire. Angĩkorwo ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame tũmũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ ĩrĩa ndini ũrĩa tũtarĩ nake, ona kĩama gĩa kanitha, ona arĩa marerorera online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ toguo mũrona tũratongorio nĩ itũũra rĩa Jerusalem, na nĩ tũthiĩte wega ona gũtuĩka mathaa nĩ matũteng'eretie, tũkirĩrĩrie nĩ tũkũrĩkia. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo tũgĩ celebrate birthdays cia arĩa maciarĩtwo mweri wa ĩtano. Ĩrĩa Dean nĩ mũrona tũtirĩ nake ũmũthĩ, na nĩ akoretwo athiĩte rũgendo rwa mweri ũmwe, koguo tũtigũkorwo tũkĩmuona, no twĩna Church Warden Ann Njoroge, nĩwe ũngĩkorwo wĩna bata no ũmuone, kana o mũthuri wa itũra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũngĩkorwo mũngĩenda tũkorwo tũkĩhingia. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa Mũcatha Project English Service twaheirwo 4340, Kikuyu Service 10,150, ciothe ciaturanĩrwo igoka 14,490. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Eunice Njoroge. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu ona arĩa maheanaga online. Ngai wa muoyo amũrathime na tũthiĩ na mbere na kuoera wĩra ũcio wa Mũcatha nĩguo nĩ tũkwambĩrĩria. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ makoretwo makĩandĩkithia ciana, na mũthenya wa mũico wa kwandĩkithia nĩ Sunday mbere itũ, nĩyo ya mũico wa mweri, na marĩkia kwandĩkithia ciana cia Sunday school megũcoka kwambĩrĩria kwandĩkithia ciana cia teens. Teens nĩ kuma mĩaka 13 gũthiĩ na mbere kinya 19, nĩ 13 kinya 17 nĩguo ndĩrerwo. Nao nĩ megũkorwo makĩandĩkithia o kũgerera kũrĩ Sunday school na ciringi 50. Brigade Sunday Commissioning nĩ mweri wa 8, nĩ tũkũheo date o kahinda gatarĩ karaihu, na uniform ĩrarĩhwo ĩragũrwo ya 5,100, mũrĩhe kũrĩ Children's Department, na nĩguo nĩ makũmũtarĩria ũrĩa uniform ĩyo ĩhana. Kuma kũrĩ Kama Department nĩ maratwĩra athuri arĩa mekwamũrwo makambũrwo mweri 27 wa 6 kũrĩa St James Cathedral kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Andũ arĩa mangĩenda kwamũrwo mayandĩkithie, fomu iroywo gwĩ church secretary kana kũrĩa Radia ũrĩa ũkoragwo kuo kuma Monday kinya Friday. Mothers Union magakorwo na ngwatanĩro gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra fundraising ya quarter, na nĩ twacenjirie ĩgakorwo ĩ mweri wa 9 mweri 13, tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria kũu matũũra-inĩ, na mbere ya hĩndĩ ĩyo nĩ gũgũkorwo na ngatho iria igakorwo igĩcokio nĩ athuri a kanitha ciĩkwo mweri wa 8, nĩ tũkũmũhe date. Ũmũthĩ wĩ mũthenya wa Pentecostal, noguo tũkoragwo ũrĩ DMA Sunday kũringana na diocese. Ndarĩkia gũthoma notices, James Muturi nĩ egũka athome marũa ma kuma diocese. Kuma kũrĩ youth department nĩ maratũririkania nĩ gũkoragwo na fellowship ya ayuthi gũkũ kanitha-inĩ o Saturday kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Arimũ a Sunday school mena Archdeaconry fellowship ũmũthĩ kũrĩa ACK Gacharage. Mũkũi Dinari Choir nĩ magakorwo na ngwatanĩro gũkũ kanitha-inĩ kiumia kĩ mbere itũ kwambĩrĩria thaa 8. Ayuthi nĩ maratwĩra nĩ magathiĩ kũrĩa Mount Kilimanjaro kũhaica kĩrĩma mũthenya wa Saturday ya mweri 30, na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 500, na makanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 9. Transport na lunch nĩ ĩkaheanwo nĩ Archdeaconry. Cell Group Fellowship nacio ihana ta ũũ: Nazareth magathiĩ gwa Samuel Mami Mambo Jumaine thaa 10, Gariri magathiĩ kwa Ann Mugai kana kwa Wamũtũngi Jumaine thaa 10, Macedonia kwa Wang'ang'a plot ya wa Karen Jumaine thaa 10, Bethlehem Kwa Margaret Karanja Jumaine thaa 10. Ngwatanĩro ya East Africa Revival ĩrakuo kũrĩa ACK St Stephen Gathiga kwambĩrĩria thaa 8. Kuma kũrĩ arĩa maratongoria retirement na Thanksgiving ya Robert Machatha Mugai, nĩ twĩtĩirwo kandi ĩ haha no ĩno ĩtũmĩtwo nĩ Reverend Robert Machatha, nĩ akoretwo agĩtũtungata gwa kahinda na ĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma ĩ mbere itũ kũrĩa ACK Kinoo Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Dimkes Sacco nĩ maraiga nĩ magakorwo na Education Day ya all Sacco members, ĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ kũrĩa Bishop Kariuki Training Center. St Angela's Girls High School nĩ maroria andũ arĩa macaplayaga indo maikie tenders iria cikahingwo mweri wa June mweri 2, na nĩ indo nyingĩ ndingĩhota gũcithoma. Ũngĩkorwo nĩ ũgĩkaga supply no ũnyone ngũhe marũa maya nĩguo thome. Family ya Grace Rwĩnũ Kĩmiti kana Chari na arĩa maraharĩria mathiko ma Mbũgua wa Kĩbĩ nĩ maratũria tũkanyitanĩra nao mũthenya wa Sunday kũu kwao Gacarage Rwaka next to hakuhĩ na Club Decimal kwambĩrĩria thaa 8 nĩ ũndũ wa gũcaria mbeca cia bill ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte 1,800,000. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Mbũgua wa Kĩbĩ, mwana wa mũtigairĩ Charles Kĩmiti Kĩbero na Grace Rwĩnũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Gacarage Rwaka hakuhĩ na Club Decimal. Nĩ ũcio harambee ĩyo ndathoma, mũthenya wa mathiko nĩ tũgũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Lenson Ng'ethe Mũngai, mwarimũ Kabaka, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine gwake mũciĩ wa Ngigĩ. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Luchu Karura. Mũthenya wa mathiko nĩ wa kerĩ mweri 26, atiugĩte nĩkũ. Lenson Ng'ethe Mũngai nĩ mũthoniwe wa bamĩrĩ ya Gĩtuaria. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Nicholas Mbũrũ Kamau nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Nicholas Mbũrũ Kamau kana ithe wa Badi. Kwao nĩ itũra rĩa Karura hakuhĩ na cukuru wa St Angela's Girls Secondary School. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kũu kwao mũciĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ William Gathũngũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa John Kĩbiko Wambui kĩrĩa kĩonekanire kuma na mũtino wa barabara Western Bypass. Kwao nĩ Kĩbiko Ithanga hakuhĩ na William Gathũngũ School. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma nao. Njĩte James nĩguo athome marũa ma DMA. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Njuge njĩtagwo James Mũturia toguo mwaigua, na nĩ nyenda Mwathani ũndũ wa kũhonokia ona kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa matu-inĩ. Ndĩ haha gũthoma marũa ma diocese, kuma diocese, department ya ũmĩceni nĩyo ĩtagwo Diocesan Directorate of Missions. Maratũririkania ũhoro wa wa gũikũrũka kwa Roho Mũtheru. Ĩno nĩyo twĩtaga Pentecostal Sunday. Na nĩ ngũmũthomera o ta ũrĩa mandĩkĩtwo kũrĩ parish ciothe cia Diocese ya Mount Kenya South. Ĩno nĩyo ĩtagwo o toguo ngugĩte, ĩtagwo DDM kana Directorate, Diocesan Directorate of Missions. Ndũmĩrĩri ya ũmĩceni. Atũmwo 2:2 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Acts 2:2 ĩkoiga, na gũgĩkiuma mũgambo mũnene umĩte na igũrũ ũkĩte o ta rũhuho rũnene na ũkĩihũra nyũmba kũu maikarĩte. Kũrĩ inyuĩ Akristiano, wega wa Ngai na thayũ ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe ona kuma kũrĩ Jesu Kristo Mwathani witũ. Ũmũthĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa gĩathĩ kĩa Pentecostal, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Roho Mũtheru ũrĩa ũheaga kanitha hinya wa gũkorwo na ũmĩceni. Arutwo arĩa marĩ na guoya mũno, arĩa maihũrĩtwo nĩ guoya mũno, nĩ maihũrirwo nĩ hinya na makiumagara magĩthiĩ kũheana ũhoro mwega kũrĩ thĩ yothe. Ũhoro wa Pentecostal ũtũririkanagia atĩ kanitha ũrĩ o kuo na ũrĩ kuo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gũtwara ũmĩceni. Ithuĩ ta department ya ũmĩceni ya Diocese of Mount Kenya South nĩ gũkuoya kahinda gaka kũmũcokeria ngatho Akristiano, atungatĩri, ahunjia, atongoria a kanitha nĩ ũndũ wa ũguo mũkoretwo mũgĩtũhoera, mũgatũnyitĩrĩra na ona kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũhunjia na ũhoro wa kũheana kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa diocese. Department ĩno mũthenya ũyũ wa DDM kana Diocesan Mission Sunday, nĩ mũthenya wa mwanya ũigĩtwo mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra department ya ũmũceni. Kũgerera mahoya manyu, ũheani wanyu ona wĩrutĩri, kiugo kĩa Ngai no kĩrathiĩ na mbere gũkinyĩra andũ aingĩ kũhĩtũkĩra ũmĩceni, ũhunjia, mathomo, revival meetings, gũkinyĩra andũ ethĩ na kũnyitĩrĩra ahunjia aitũ wĩra-inĩ wa kũhanda makanitha merũ na ũhoro ũcio wa ũtungata na ona mawĩra mangĩ diocese-inĩ itũ ona nja wa diocese itũ. Nĩ tũrakĩmũria twĩnyihĩtie mũno inyuothe Akristiano ũmũthĩ mũheane mwĩrutĩire. Nĩ tũrakĩmũria mũno twĩnyihĩtie inyuothe Akristiano a Diocese ya Mount Kenya South makanitha mothe mũheane na wĩrutĩri mũnene kũrĩ wĩra wa ũmĩceni. Indo cianyu ũmũthĩ nĩ ũtonga mũnene kũrĩ ũthamaki wa Ngai na ũhonokio wa ngoro cia andũ ake. O ta ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Roma atĩ mĩthirimo kana nyarĩrĩ cia andũ arĩa mathiaga kũheana kiugo kĩa Ngai nĩ ciagĩrĩire, nĩ ikoragwo i njĩtĩkĩrĩku na nĩ ciagĩrĩire mũno. Roho wa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai, Holy Spirit of Roho wa Mũtheru wa Ngai arotuĩka wa kũhutia ngoro citũ, tũgĩe na wendo wa Ngai, tũtungate wĩra wa Ngai na tũũnyitĩrĩre twĩrutĩire na wĩhokeku. Mwathani Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũtungata wĩra ũyũ wa ũmĩceni. Marũa maitũ mahana ũguo na mandĩkĩtwo nĩ Harun Mũratha, Diocesan Missions Archdeacon. Mwathani Ngai arogocwo. Macio nĩ marũa marĩa maigĩte thĩinĩ wa department ya Diocesan Mission, na ũhoro wa ũmĩceni nĩ ũhoro wa bata mũno na nĩguo tũmĩte tũcemanie haha tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe niĩ nawe wokire na akĩrehe ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gũkũ. Korwo hihi mũndũ ũcio nderutĩire, we onawe ndũngĩikarĩte hau ũrĩ, tũtingĩikarĩte ta gĩikaro gĩkĩ gĩthaka ũguo Ngai atũhete ithuĩ, Tondũ nĩ atũhete ũhoti. Tũkĩririkane nĩ kũrĩ andũ mathomagĩra makanitha thĩ wa rungu wa mĩtĩ, arĩa angĩ magathomera hema-inĩ, arĩa angĩ ona kũrĩa maikaraga matirĩ nginya gĩa kũrĩa, ona ndungata iria irutaga wĩra kũu ikoragwo ikĩrutĩra wĩra kũndũ kũritũ mũno. Koguo nĩkĩo tũkinyaga o mwaka o mwaka tũkaheo ihinda rĩa gũcemania kana rĩa kwĩrutĩra nĩguo tũrute wĩra ũyũ. Na koguo nĩ ngũria tũheo kĩondo, ũigue nĩ Ngai nĩ egũkũhutia, ũreke tũtungate wĩra ũyũ na mwathani egũgwĩka wega. Ũigue tu nĩ ũkwĩrutĩra atĩ we Ngai nĩ akũhete handũ ha gũcemania tũhoere, nĩ akũhotithĩtie gũkinya gũkũ kwĩ mũndũ ũtangĩhota gũkinya harĩa arĩ, na nokĩo indo ici ithiaga gũtungata wĩra ũcio na nĩguo ũgĩthiĩ na mbere. Karibuni kwaya tũhe rwĩmbo nĩguo andũ mahote gũtũ support. Karibuni, karibuni nyote na nyambĩrĩrie wĩra ũyũ wa gũtungata wĩra wa Ngai. Amũrathime tũgĩthiĩ na mbere gũ celebrate Pentecostal na tũgĩthiĩ na mbere kũhunjia ũhoro mwega wa Ngai. Andũ a Bethlehem Cathedral ona ithuĩ tũcemanie thutha wa service. Thank you nĩ ũndũ hau twakinya ihinda rĩrĩ tũkũ invite ũrĩa ũratwoera ihiga na arĩa mena tithe na ngatho meharagĩrie. Jerusalemu njũkĩre ndongorie ũhoro ũcio wa kũrehe ihiga. Na rĩu Jane Mũnyua ũke ũnyinithie rwĩmbo tũgĩtongoragia kuoya ihiga. Karibu, karibuni andũ a Ngai wĩrehe ihiga ũka ũnyinithie rwĩmbo. Ĩ ũkai tũgĩcaragia rwĩmbo nĩ ũkagai ũkagai karibuni. Jesu rĩu nĩaretana no kũndeithia wĩra mawĩra rĩu nĩ maingĩ no ũgũthiĩ kũngania igua kayũ nĩaretana nĩũrĩheo kĩheo mũcokeria oige mwathani nĩ niĩ ngũthiĩ waga kũheo gĩtĩo ũngĩaga gũtũgĩrio ta andũ arĩa mahetwo wĩra monagie andũ njĩra wahota kũhoya mũno na ũtanahe mũno tuĩka ta Harũni mwega nĩateithĩrĩirie Musa rĩrĩa mwathani aragwĩta andũ no marathira ndũkamũcokerie uge ndirĩ ũndũ ingĩhota maita wĩra waku wega kenera wĩra waku agwĩta wĩtĩke uge ndĩ haha Jesũ ndũma. Mwathani amũrathime. Arĩa mena tithe na ngatho karibuni. Thĩ ĩno nĩ yaku Ngai na kĩrĩa gĩothe gĩkuo, ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku Mwathani, na nĩwe ũtũmaga tũgĩe mũthenya mwerũ, toguo tũheire mũthenya wa 24 mweri-inĩ o wetano, tuona mũthenya ũyũ. Ithe witũ wacoka watũhutia watũringaringa tũke nyũmba-inĩ yaku, o mũndũ rita rĩake Ngai, nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe ĩtũre. Ndungata ici ciaku ciĩ haha mbere ya kĩgongona gĩkĩ Ngai, mokĩte na kwĩnyihia mũno na gwathĩkĩra kiugo gĩaku, kĩrĩa kiugaga kĩrĩa gĩothe watũhe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku Mwathani. Ithe witũ no gatwĩra tũkũgerie tuone ũrĩa ũgũtũhingũra ndica cia igũrũ, ũrĩa ũrakũgeria nĩgetha ũmũhingũrĩre ũndũ ũhatĩte Mwathani kana mũrango ũhingĩkĩte, ũigue gũkaya gwake. Arĩa Ngai Ithe witũ mekwenda ũmakũmĩre ciana iria cikwananga mawĩra mao na mĩgũnda yao na kĩrĩa gĩothe menakĩo Mwathani. Ngai Ithe witũ ũroigua kũhoya kwa ndungata ici ciaku. Ũrĩa Ngai mwe mokĩte na wĩtĩkio mũnene makĩenda ũhingũrĩre maũndũ ma bamĩrĩ ciao Mwathani. Angĩ nĩ maũndũ maritũ mũno matangĩgweteka Mwathani. Ona amwe mangĩkorwo Ngai mũndũ arakũgeria na wĩtĩkio mũnene tondũ nĩ wĩkaga magegania nĩgetha mena andũ ao mahatĩte handũ. Ithe witũ mwene hinya wothe ũhingũrĩre maũndũ maya. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigara thĩinĩ wa mĩhuko yao Mwathani rĩ, kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao marĩa mothe Ngai mabatarĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na mĩciĩ yao na mawĩra-inĩ mao. Na ndungata ici ciaku rĩa igũthiĩ ũtukũ kana mũthenya Mwathani ũkamagitagĩra, nĩ tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai nĩ kĩgitagĩra maũndũ manene Ngai na gĩkahingũra njĩra nyingĩ cirotuĩka cia kũhingũka thĩinĩ wa ndungata ici. Twakĩnyitanĩra nao hamwe twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ twenda kũhe Jerusalem team cell group marehe matega mao na meke presentation yao, na tũhũthĩre ihinda inini mũno nĩ njũĩ nĩ twĩbangĩte tume harĩa nja na ihenya. We take the shortest time possible. Meanwhile, praise and worship marĩ o hau matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca Jerusalem. Awe mwega tuoka gũkwĩra nĩ wage tuoka gũkwĩra wĩ mwega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire wĩ mwega tuoka gũkwĩra Ngai nĩarĩtũrathima. Matega maitũ Ngai tũragũtegera twakũria ũmamũkĩre no marathime. Maitũ Ngai tũragũtegera twakũria ũmamũkĩre no mathime moe moe twakũria ũmamũkĩre no marathime moe twakũria ũmamũkĩre no marathime. Ngurubu itũ Ngai twagũtegera twakũria mĩamũkĩre no mĩrathime. Ngurubu itũ Ngai tũragũtegera twakũria ũmĩamũkĩre no mĩthime mĩoe mĩoe twakũria ũmĩamũkĩre no marathime mĩoe Ĩkĩrĩra rwĩmbo. Ndikũgiĩka tondũ Ngai nĩamenyagĩrĩra hingo ciothe, nĩakuaga mĩrigo yothe hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ thĩna. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Ndikũgiĩka tondũ Ngai ũyũ nĩ baba wakwa ũrĩa wa ma, na ndangĩriga nĩrwo nĩ niĩ ona ingĩoneka te hithĩte. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Ndikũgiĩka tondũ Ngai ũyũ nĩahũnagia na ũtugi, nĩaheaga kĩrĩa kĩagĩrĩire ngoro yakwa ona mwĩrĩ. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Mahũa mothe we nĩũhumbaga, ona nyoni cia rĩera-inĩ ũciheaga irio na gũtarĩ mĩgũnda na makũmbĩ. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ ũĩ mabataro makwa mothe. Nĩngenaga ndĩ thĩinĩ wa Ngai, na nĩngũina ta nyoni. Nĩnjũĩ atĩ baba nĩarĩmenyagĩrĩra hingo ciothe. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mabataro makwa mothe. Niĩ ndirĩ ndĩrona rũciũ, ira narĩo nĩ rĩhĩtũku, no ũmũthĩ Ngai nĩ Tũmahũrĩre irũhĩ wega andũ acio a Jerusalemu nĩ maroneka nĩ mareharĩirie. Tũthondekerwo haha arĩa mekũhota gũturia maru aya me haha mbere, arĩa mategũkĩhota tũkĩhoe twĩ hamwe. Thengiũ mũno Jerusalem, nĩ woneka nĩ wĩra ũrabangĩtwo na mũngĩaga kahinda kau nĩ gatigiti wega. Rekei tũkĩnyitanĩre mahoya. Ngai ithe witũ we wĩ igũrũ, nĩ tũkwĩnyihia mũno twĩ nyũmba-inĩ yaku. Tũkaga gũkũhoya na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ona makĩria ta kiumia gĩkĩ ndĩrokorwo na mũgomo wa matatũ Mwathani, na kwagĩa andũ mekuma muoyo-inĩ Ngai, ithuĩ nĩ ũtũmenyereire, nĩkĩo tũtangĩrigwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Ndungata ici ciaku Ngai cia itũũra rĩa Jerusalemu Mwathani, aya wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩo magatũtongoria nyũmba-inĩ yaku Jehova mũtũũra muoyo, na makoneka nĩ mareharĩirie na makerutanĩria Ngai, ona makĩria nĩ tondũ ona wa matega maya marehe Ngai ithe witũ mũtũũra muoyo, ti nyingĩ menacio no nĩ wendo umĩte ngoro-inĩ Ngai, na we wonaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova, ũndũ ũyũ nĩ ũrawona Ngai ngoro-inĩ cia andũ aya Mwathani mwega, makauga matikwenda gũtigwo na thutha, nĩ mekwenda ũmone Ngai, na tondũ nĩ ũrathimaga kĩndũ na kĩngĩ, ũcokerie mũndũ na indo nyingĩ Mwathani ici maheana. Na rĩu aya me mbere yaku Ngai, marĩa maturĩtie maru ma mwĩrĩ na ma ngoro, tũgĩkũnengera mabataro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩno itũ watũheire Ngai, tũrĩ athuri, athuri ayo maririkane cikaro-inĩ ciao, ũmahe hinya Ngai na ũcamba wa kũrũgamĩrĩra mĩciĩ yao. Athuri aya matirĩrĩa mekumagara matikanage Ngai, nĩgetha mahote kũrũgamia mĩciĩ yao Ngai, na magetĩkĩrĩkaga nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa ũrĩmaheaga. Atumia aya me mbere yaku Jehova mũtũũra muoyo nĩũĩ ngoro ciao, wĩ meciria-inĩ mao Ngai, ũrĩa mendete kũrũgamia mĩciĩ yao na mahote kũrũgamĩrĩra wega, na ĩhote kũrũgama wega, magĩkwĩrutĩra magĩtungata kanitha waku Ngai. Ririkanaga atumia aya Ngai, ndũkanariganĩrwo nĩ ũthamaki-inĩ waku Ngai, ũndũ ũmwe Ngai na ciana ciao iria marathimĩte nacio, ithe witũ ituĩkage cia gwathĩka Ngai. Amwe nĩ maitaga maithori ma na bamĩrĩ ciao, na maithori maya matigacoka tũhũ Jehova we wĩ igũrũ. Nĩ ũkũrũgamia mĩciĩ ĩno Ngai, nĩ ũkũrathima ciana citũ, imwe cianetwo cianerwo marĩtwa atĩ gũtirĩ na kũrĩa marĩ. Ciana cia ndungata ici ciaku merutanĩirie o baba-rĩ, Ngai ithe witũ ndũkanareke morĩre. Arĩa Ngai ithe witũ mata mehokete njĩra yaku Ngai rĩ, twahoya Ngai wĩna hinya wa kũmacokia marũgame wega Ngai. Amwe nĩ ũmatuĩte ndungata ciaku cia kũgocithia rĩtwa rĩaku, no Ngai nĩ tondũ wa mahinya ma thĩ ĩno marĩa marehagwo nĩ ũrĩa mũũru, makamahĩta Ngai, makamathiĩ mbere, no matirĩ na hinya igũrũ waku Ngai. Arĩa mehũkĩte Ngai nĩ twahoya macoke njĩra yaku, twĩna ihoya rĩa wĩtĩkio nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ũguo merutanĩirie. Ngai ithe witũ maririkane, amwe mawĩra mao nĩ magwĩte baba, rũgamia mawĩra mao na hinya waku, biacara igacoka thĩ, we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tharĩ, Isaka agethire ona kwĩ riũa, nĩ gũkũhotekeka Ngai. Ndũkanariganĩrwo nĩ ndungata ciaku cierutĩra cia kũgocithia na nyĩmbo. Rora na mahĩndĩ ya praise and worship nĩ makũgocire na nyĩmbo Ngai, ona ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, ririkana ibataro rĩa ũmwe witũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya twahoya mũthenya wa ũmũthĩ na itũũra rĩa Jerusalemu na kanitha wĩ wothe. Twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba, na rĩa Mũrũguo, ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩthagathaga nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũkũnyita mũhunjia witũ ũgeni na rwĩmbo namba 72 iria njerũ na iria ngũrũ namba 58. Na rwĩmbo rũrũ noruo tũkũrehe naruo mũhothi wa kwĩyendera. Kwaya tũtongorie. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ, twoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ, twakũgoca, twagũtĩĩa, twaiga nĩ wagĩrĩire kĩũngano kĩa matu-inĩ. Twoka mbere yaku twĩna ngoro ciharĩirie kũigua kuma kũrĩ we, arĩa mena ngoro nyinamu, arĩa mena ngoro cina cikururarĩtio Mwathani, arĩa morĩtwo nĩ hinya tuĩka wa kũmekĩra hinya na kiugo gĩaku, arĩa morĩtwo nĩ mwĩhoko tuĩka wa kũmekĩra mwĩhoko na kiugo gĩaku Mwathani. Reke kiugo gĩaku gĩtwarĩrie, gĩtũrũnge, gĩtũrathime, na makĩria ya ũguo gĩtũrehe hakuhĩ nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, rĩa Jesũ twahe twacokia ngatho. Tũikarei thĩ. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Jerusalem kũhe kanya gaka kwaria mũthenya wa ũmũthĩ na kĩama gĩa kanitha hamwe na our area dean who is not with us. Ndĩrakena mũno, even for my team up there, the studio team, na inyuothe nĩ gũka. Nĩ ndĩrakenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kũhonokia, kũhe muoyo. Wĩ mũthenya wa Pentecost, tũririkanaga mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru okire, ũrĩa Jesu atũkuĩrĩire nĩ wendo ũrĩa mũnene arĩ naguo igũrũ ritũ, agĩũka akĩoya mehia maitũ. Nĩ ũrĩa atwendete mũno, ona rĩrĩa kwehire ndarekirie mũtharaba, akĩambwo, agĩikũrũka kwa ngoma, agĩtwarĩra ngoma mbĩgĩga ciake, nĩ amu thirĩ wa mehia nĩ kĩ? Nĩ gĩkuũ, na no mũhaka angĩakuire nĩguo kiugo kĩa Mwathani kĩhinge. Nĩ amu maandĩko matwĩraga kiugo kĩa Mwathani gĩtiumaga kanua-inĩ gake na gĩgacoka gĩtahingĩtie ũrĩa endaga. Na akiuma kũu nĩ atwĩrĩire Roho Mũtheru ũrĩa ũkoragwo hamwe na ithuĩ, ũrĩa ũtũteithagia. Last time, last year, I think ĩrĩa ndini atwĩraga no ta ũrĩa ũngĩthiĩ kũ refill gas, koguo noguo Roho Mũtheru akoraga gũtũteithia gũtwara ndũmĩrĩri ĩno njega ya Jesu Kristo na mbere, gũtũteithia mĩtũrĩre-inĩ itũ, gũtwĩkĩra hinya, na gũtũteithagia gũtua matua o maũndũ maingĩ marĩa Roho Mũtheru ũngĩenda gũteithia, nĩ amu etirwo nĩ mũteithia. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũreherera ndũmĩrĩri. Ine introduce nĩ Ngigĩ wa Mũngai, ũrĩa warũgama mbere yanyu ũmũthĩ na ũrĩa ũramwarĩria. Na Mũngai nĩ mũthuri ũrĩa mũkuona harĩa aikarĩte thĩ, mũthuri nyendete mũno ngatĩĩa, no amwĩre guoko amũgeithie. I'm proud. Ũcio nĩwe Mũngai. Rĩu na niĩ nĩ niĩ Ngigĩ wake. Na nĩ ngenaga mũno nĩ kũrĩ Ngai for having such an amazing dad. Ũmũthĩ nĩ ngũrehe ndũmĩrĩri ngũmĩta wĩhokeku wa Ngai, kana Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Mũtũrĩre-inĩ witũ, kana the nature of man, nĩ tũkoragwo tũtihotaga kũhinganĩria ciĩranĩro. No ũkore nĩ wĩigĩte kĩrĩko nĩ ũgeka ũndũ mũna, for instance uge harambĩ, kana nĩ ũgekĩra mũndũ mũna kĩndũ fulani mũthenya mũna, gwakinya mũthenya ũcio ũkamũfail, kana ũgakorwo nĩ ũbangĩte. The nature of man, we are not 100% faithful to what we say, kana ũrĩa tũngĩenda kũhingia. Nĩ twĩkoraga rĩmwe nĩ tũraremwo gũkinyanĩria kĩrĩa tweranĩire, unlike ũrĩa Ngai akoragwo. Ngai angiuga nĩ agũkũrathima, nĩ agũkũrathima. Ngai angiuga nĩ agũkwambararia, nĩ agũkwambararia. Ndĩmakanagia njĩra ĩrĩa agũtũmĩra, kana mũthenya, kana ihinda rĩrĩa agũka, no tondũ nĩ auga ĩ. Ona Iburahĩmu, hĩndĩ ĩrĩa amwĩrĩire, "Nĩ ngagũtua baba wa rũrĩrĩ na nĩ ngakũhe mwana," mahinda nĩ mathire nginya Iburahĩmu agĩthiĩ akĩyethera mwana na njĩra ciake, no Ngai akĩmwĩra, "Bado no ndĩroka." Akĩrora akiuga, na Sara rĩu harĩa akinyĩte ndegĩa mwana rĩngĩ. No Ngai nĩ acokire gwĩka atĩa? Kwĩyonania. Nĩ amu Ngai nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa akwĩrĩra no mũhaka akũne, na no mũhaka akũige nginya rĩrĩa agakũne. And ndaroraga the circumstance, kana ndaroraga the nature of how you are or who you are. Nĩ akũrire Saũlũ akĩmũtua Paũlũ. Ndarorire mũndũ ũyũ nĩ mũragani, no nĩ onire ndungata nene thĩinĩ wake, akĩmũgarũra, akĩmũtua Paũlũ. Kuo Ngai ndaroraga atĩ wĩyũ, ndaranid tuga, is not a respect of men. Ndaranid gũthiĩ kũhoya mũndũ fulani rũtha oke akũrathime, kana oke agwĩkĩre mũndũ mũna. Nĩ okaga gũkũhingĩria. Na tũkĩrora the nature of God, faithfulness is who he is. Kwĩhokeka nĩguo atariĩ hingo ciothe. Mwathani agocwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthomeirwo ithomo rĩrĩa riumire ibuku-inĩ rĩa Esteri mũrango wa gatandatũ. Twathomerwo ithomo rĩu rĩothe, nĩ tuonire ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Hamani, ũrĩa abangĩire gwĩkĩra Mordecai ũru. Nĩ amũbangĩire njama, no he kĩndũ kĩmwe ariganĩirwo. Ũngĩthoma, the theologians say atĩ kĩrĩ Ibrahimu, the promise ĩrĩa agĩte nayo, nĩ Nĩ ateithirie tondũ nĩ amwĩrire, "Nĩ ngakorwo hamwe nawe na njiaro ciaku." And Mordekai arĩ Mũyahudi. Mũyahudi arĩ lineage ya Ibrahimu. Nĩ aigĩte, "Nĩ ngũkũrathima we na njiaro ciaku na nĩ ngũmũrora." Hamani agĩthagathaga marĩa athagathaga, abangagĩra Mordekai ũru, but there was a promise upon Mordekai. Nĩ kwarĩ na promise ĩigĩtwo igũrũ rĩa Mordekai. Hamani okĩte kũrehe a plot kana mũbango wa kũnina Mordekai, no nake Ngai ena mũbango wake igũrũ rĩa Mordekai. Maandĩko maigaga thĩinĩ wa Romans 12:21, "Do not repay evil with evil, but repay evil with good." Nĩ ũndũ wa kaũndũ kega Mordekai ekĩte tene gakĩhana kakariganĩra. Theme ya mweri ũyũ ĩratwĩra nĩ "Evil backfires, a good deed does not remain forgotten." He kaũndũ kamwe Mordekai ekĩte, kuga andũ fulani nĩ marabanga kũraga mũthamaki, no ndarĩhirwo. No nĩ ũndũ wa kawega kau ekire, mũthenya ũcio Hamani arabanga gũka kũrehe mũbango wa kũnina Mordekai, nake Ngai akĩagithia mũthamaki thayũ, akĩmwagithia thayũ, akiuga ta nĩ ndeherwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma rĩetirwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ make, na rĩkĩrehwo. Akĩũria, "Na nũ ũcio wĩ hau nja ũrĩa ũgũkĩte kũrehe mũbango wa kũnina?" Naye nĩwe wokire kũũrio atĩrĩrĩ, "Na mũndũ ũrĩa mũthamaki atĩĩte ĩ, ũngĩenda ekĩrwo atĩa?" Akĩĩra na ngoro-inĩ yake ni akĩrirĩria maũndũ marĩa mega angĩenda ekĩrwo, agĩtuĩka wa kũmaria, akĩmagana, akĩmagana. Arĩkia, nake mũthamaki akĩmwĩra, "Macio mothe wanjĩra ĩ," ona ndongereire kana kũrutaruta, amwĩrire, "Macio mothe wanjĩra, tathi wĩkĩre Mordekai." Ngwĩciria ambire kũmaka atĩ tondũ eciragia nĩwe ũgwĩkĩrwo ũguo, no nĩ ũndũ wa kawega kamwe karĩa Mordekai ekĩte nĩ kagithirie mũthamaki thayũ, na nĩ ũndũ wa wega ũcio Ngai akĩmũririkana mũthenya ũrĩa abangĩirwo kũragwo. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ũrenda kũrarĩra tondũ wanahe mũndũ mũtu, nake Ngai akaiga, "Aca, ũyũ wakwa ndangĩrarĩra." Ũkaigua mũndũ aringaringa mũrango-inĩ, "Ndaigua ndaigua njũke ngũrathime na katoero gaka, ndaigua njũke ngũrathime na capa ĩno tũcie nawe," ona ndakũmenyaga nĩ ũrararĩra. Mũndũ ũmwe nĩ aheanire rũgano, akiuga nĩ akinyĩte handũ mũico mũtũrĩre-inĩ, na nĩ arutagĩra Ngai wĩra, nĩ ahunjagia injiri. Mũthenya ũmwe akĩhoya, gũgĩkinya ũtukũ, nĩ agire kĩndũ gĩa kũruga, nĩ agire kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu akĩrigwo, nĩ njĩke atĩa? Kiuga, "Reke ngoce Mwathani, nyue maĩ, ngome." O rĩrĩa arĩkia marĩa mothe agwĩkaga, athi kwĩigĩrĩra ĩ, mũrango ũkĩringaringwo. Mũtumia ũtendaga kũmuona agĩũka akĩmwĩra, "Ndungata, niĩ ndaigua ta maka ngĩenda gũkũrehera gatheri gaka. Niĩ ndaigua tu capo ya ũmũthĩ, reke tũrĩe nawe." No ndaigua nĩ gũkoma akwendaga gũkoma, na ũrĩa warehe ndendaga kũmuona. No mũthenya ũcio Ngai nĩ atũmĩrire mũtumia ũcio gũkinyĩria mũndũ ũyũ ona ngiro yarĩ gĩtheri, nanga nĩ ararĩrire, nĩ onire irio. Mwathani agocwo, tondũ Ngai nĩ arĩ nature fulani ya wĩhokeku, na rĩrĩa ũratuĩka wa gwĩka kĩndũ kĩega, Mwathani agocwo, it shall not go forgotten. Ngai nĩ agũkũrĩha. Mwana ũcio wonaga ũkona ndarĩ burana, athiaga atũrũkĩirwo, mamu ndehota kũmũgũrĩra, we wĩna ũhoti, mũgũrĩre. Mwathani agocwo. No korwo we ndwĩhumbwo, no korwo ndũĩ what you are sowing, kĩrĩa ũrahanda ndũĩ, no wega ũcio ĩ no ũgagũcokerera mũthenya ũyũ. Ona Mordekai, mũthenya ũcio ona Mordekai harĩa arĩ ndamenyaga kana nĩ aroka kũragwo kana nĩ kĩrathi na mbere. Aikarĩte o ũguo akĩgocaga Mwathani, no Mwathani wake ĩ o karwĩmbo karĩa ainaga maybe hĩndĩ ĩyo ĩ no korwo ainaga karĩa ga Karo wa Njirũ, "Nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũwĩrĩri, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũwĩrĩri." Nake mũndũ nake mũrũ ũrĩa wamũrũagĩra akĩrũgama, akiuga, "Ti ũmũthĩ ma Mordekai ũngĩthiĩ." Akĩrũgama akĩagithia mũthamaki toro. Ndĩramakania ũmũthĩ nũ ũcio ũkwagithio toro igũrũ rĩaku. Mwathani agocwo. Ndĩramaka nũ ũcio ũkwagithio nĩ ũndũ wa wega ũrĩa wekire na hatĩka iria wĩikĩtio thĩinĩ wayo. Ndĩramakania ũmũthĩ nũ ũkũ agithio toro. As long as there rise to your call. Mwathani agocwo. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ arĩa othe Thaburi 30 studio matuhe Thaburi 30 kamuhari ga 18 nginya kamuhari ga 9 ndĩkũmakania which way the Lord will have to use, njĩra ĩrĩa Ngai agũtũmĩra, no nĩ kũmenya ũkainaga ngoro-inĩ yaku, nĩ kũmenya ũrĩa ũkũrũagĩrĩra no arĩ o muoyo. Mwathani agocwo. Na nĩ agũthagathaga o ũrĩa wothe arĩthagathaga okĩre a heed to your call. Mwathani agocwo. Magĩbanga o kũrĩa guothe marabanga gũkũnina, nake Ngai hingo ciothe arĩrũgamaga na kwĩyonania, arĩrũgamaga na gũkũrehagĩra ũgoci. Mwathani agocwo. O kĩrĩa gĩothe marĩikaraga, o marĩa mothe marabanga, kamĩtĩ iria ciothe maikaraga thĩ, whatever sitting they have to sit to discuss you, to throw gũgũikia nja atĩ ũcio tũrona ndagĩrĩire, he ũrĩa wĩ matu-inĩ ũririkanaga tũwega tũrĩa wothe waneka, akaiga ũyũ nĩ agĩrĩire. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ agĩrĩire. Maandĩko maigaga kĩrĩa guoko gĩaku, whatever your right hand does, reke ndũkareke guoko gũkũ kũngĩ kũmenye. Koguo ona rĩrĩa wathiĩ warathima mwana na kĩratũ gĩa cukuru ĩ, ndũkareke itũra rĩ, nĩ reke Ngai akwandĩke thirĩ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa wona he mwana ũrathĩnĩka nĩ kuo atĩ arathiĩ na nguo ndarũku, no ũkorwo ndũrathomithia, but arise to the occasion. Mwathani agocwo. Dress that child, humba mwana ũcio tarĩ waku. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nake nĩaga, in any way Ngai no agagũkĩrĩra onawe. Ngai no agoka, no akorwo maybe hĩndĩ ĩyo ũgakorwo ũgĩbatara mũgũnda na mũndũ no oke akũrathime. Mwathani agocwo. Ndĩramakani kĩrĩa njũĩ, whatever good, kĩrĩa gĩothe kĩega wĩkaga, ndũkanacoka kaburi-inĩ ũtarĩhithĩtio na wega ũcio. Na kĩrĩa kĩũru wĩkaga, riũa rĩtikana, rĩtikana, I mean, ndũkanacoka rungu rwa tĩri ũtarĩhithĩtio. Mwathani agocwo. No wone ka ũrathiĩ wega ũmũthĩ, tondũ ũngĩenderea gũthoma ibuku-inĩ rĩa Esteri kĩrĩa mũrango wa 7, Esther rĩu nĩ okĩrire agĩthikĩra mũthamaki ũrĩa Hamani abangĩte. Nake gacĩra karĩa gothe acorithĩtie kũgerithĩria Mordekai, rũcinĩ rũu akĩrwo nake nĩ agathiĩ acurio kũ? O harĩa enje, o harĩa athondekeire Mordekai aninĩrwo, nake noho aninĩirwo. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana studio nĩ tuona Thaburi 30, Psalms 18. Okay. Thaburi 30 kamũhari ka 8 ĩrauga ũũ, atĩrĩrĩ, ritho rĩa Jehova rĩerekeire harĩ arĩa mamwĩtigĩri, rĩgagĩerekera harĩ andũ arĩa arĩa maregagĩria o ũtugi, arĩa meriragĩria o ũtugi wake, nĩguo ateithũrage maroho ma, nĩguo ateithũrage maroho mao gĩkuũ-inĩ, gwata hingo ya ng'aragu amakaya, amaikagĩria, sorry, nĩguo ateithũrage maroho mao gĩkuũ-inĩ, gwata hingo ya ng'aragu amaikagĩrie, amaikaragie na muoyo. Mwathani agocwo. Ritho rĩa Jehova rĩerekeirie harĩa arĩ marĩ mwĩtigĩri. Maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka, ĩkaga ũgĩtigagĩra Ngai. Ĩkaga ũgĩtigagĩra Ngai. Ũkĩmenyaga Ngai nĩ atũũraga, Ngai no akũrĩhe na Ngai no akũnine. Mwathani agocwo. Koguo kiu ũreka ĩ, ĩka ũkĩmenyaga Ngai no akũrĩhe. Nĩamu maandĩko maigaga arĩa othe merekagĩria maitho mao kũrĩ Ngai, Ngai ndamaconoraga. Na he mũndũ wanjũririe nĩkĩ ngwĩka ũũ, no na it will take time, nĩ kuoya kahinda kamũira nyonete result. Thĩinĩ ibuku rĩa James, James 1:12 yugaga ũũ, Jakubu 1 kamũhari ga 12. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-ĩ, nĩakaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Mwathani agocwo. Gũkena nĩ ũrĩa wĩkiragĩrĩria atĩ ona rĩrĩa kwaritũha, atĩ ona rĩrĩa wacungucanio ũguo nĩ maũndũ, no ũrehoka Mwathani, no ũraikara hau ũkĩmenyaga atĩ ũrĩa wakũmbire, ũrĩa ũkũrũĩragĩrĩra arĩ muoyo. Mwathani agocwo. Ndĩramakania ũmũthĩ what you are going through, kana kĩrĩa ũrabangĩrwo, no ũkorwo nĩ ũĩ, no ũkorwo ndũĩ, no ũcio ũkũrũĩragĩrĩra arĩ o muoyo. Mwathani agocwo. Nĩ agũkũrũĩra mbara ĩyo. Ndoka ũmũthĩ kũhe mũndũ mwĩhoko ũcio ũraigua Ngai nĩ ta amũtiganĩirie. Ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku hingo ciothe. Mwathani agocwo. God is true, is true to his word. Kĩrĩa gĩothe andĩkĩte, kĩrĩa gĩothe kĩandĩkĩtwo maandĩko-inĩ maya matheru, Mwathani agocwo, nĩ gĩgoka kũhinga hingo ciothe wokĩra. Nĩ amu tondũ ndũĩ kĩrĩa gĩbangĩirwo igũrũ rĩa ciana ciaku, mahoyagĩre makiumagara. Kĩrĩa tondũ ndũĩ mũthenya waku ũrĩa ũbangĩirwo, ndũĩ ũrĩa ũbangĩirwo mũthenya ũcio waku. No ũkorwo he andũ maraire makiuga ũcio ng'ania Kamau kana Njoroge rũciũ nĩ agetĩkia, kana Nyokabi kana ũ rũciũ nĩ agetĩkia. No ũtukũ ũcio ĩ, Ngai aka arise, akarahũra mũndũ, mũndũ ũrĩa ũkũ rise to the occasion. Mwathani agocwo. Ũrĩa ũkũ arise to defend you, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na arĩa othe mamwĩhokaga, arĩa othe mamũcũthagĩrĩria. Daudi aigire, ndirĩ ndona mũndũ wĩhokete Mwathani agaga mũgate. Mwathani agocwo. Ndũngiumagara ũguo mawĩhokete Ngai na wage mũgate. Mũgate wa kũrĩa, tũtiga maũndũ manene, mũgate wa kũrĩa kĩu ndũngĩaga. O wetagĩrĩra macio manene, na ũkĩmetagĩrĩra ĩ, ĩkaga wega, ĩkaga ũcio ũngĩ wega. Tũtiĩragwo weka wega nĩwe weĩka, ĩ weka ũru. Twĩragwo mũndũ agwĩka, mũndũ agwĩka ũru ũmwĩke, nanga twĩragwo tũmwĩke ũru, twĩragwo tũmwĩke wega. No he harĩmwe haritũhaga ĩ, na nĩkĩo arutwo a Jesu moria Jesu ĩ, mũndũ agĩrĩirwo kuohanĩra maita maigana? Jesu nake akĩmahe ithabu, makĩmwĩra, makĩmũcokeria, makĩmwĩra kũringana na ũguo watwĩra, no tuongereirie ũtugi waku, tondũ niĩ Njoroge ndĩmuohagĩra maita merĩ, akĩhĩtĩria rĩa gatatũ nĩ njiguaga kũmuoera banga, no maita maya mothe ũranjĩra ndĩmuohagĩre o mũthenya, haha niĩ no ũndeithagirie. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũraririkana Pentecost, nĩ amu Roho Mũtheru okaga gũtũteithia atĩ rĩrĩa ũraigua ndũrenda kuohera mũndũ, rĩrĩa ũraigua ndũrenda kũmwĩka wega, nĩ arakũhimiza thĩinĩ waku gũkorwo ũgĩka wega ona mũndũ ũcio ũragwĩka atĩa. He mũndũ ũkũhĩtĩrio akaiga kũu ndigacoka, kana ũcio mũndũ ndikanamũteithia rĩngĩ, ndamũtwarĩra anyũrũria. Mwathani agocwo. No tiguo maandĩko magwathĩte wĩke, magwathĩte wĩkage wega hingo ciothe, hingo ciothe, gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, ũgekaga wega. Mwathani agocwo. Hingo ciothe wĩ ta mũkristiano, wĩ ta mũndũ wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio, wĩbundithagie kwaragia maũndũ mega igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Woria wĩ mwega, koigaga ndĩ mwega, ona ngiro nĩ kũrarĩrwo kũrararĩrwo, no kaigaga ndĩ mwega. Account balance yaku ĩhana atĩa? Ĩ chonjo. Mwathani agocwo. Ĩyo no ngiro wĩ buriza-inĩ. Mwathani ũcio he mũndũ agathagathaga mũthenya ũmwe, nĩ tũmwega tũrĩa wĩkĩte, kana na tũrĩa, na ndũgatigĩre hau, thiĩ na mbere gwĩka. Mwathani agocwo. Na ndũkarore nũ ũrakuona kana nũ. Obadia mũhari, Obadia 1 kamũhari ga 11. Ciana cia Edomu, cia Esau, ciarorire ciana cia nĩ Judea. Obadia 1 Reke ndĩmũthomere no nguona na ihenya. Ciana cia Edomu, the nation of Edom, meroreire Jerusalem ĩkĩ attack their brother nation Israel, kana ciana cia Juda. Mameroreire o ũguo makĩhũrwo, matiaingĩrĩire. Na nĩ their brother nation, mũriũ wa your brother arahũrwo ũkirĩte, hatirĩ ũndũ ingĩka. Your sister arahũrwo, na to kũhũrwo kuo maybe kwa mbara ya moko ona ya ciugo, you rise and defend. Mũtikwarĩrĩria sister yakwa ũguo, mũtikwarĩrĩria brother yakwa ũguo, mũtikwarĩrĩria baba wakwa ũguo, mũtikwarĩrĩria mami witũ ũguo. Praise the Lord. Kĩrĩa kĩahonokirie kana kĩrĩa gĩatũmire Mordekai andĩkĩrwo thirĩ nĩ kuona mũbango wabangagwo, akiuga ndigũkira, nĩ ngũrũgama njarie thare muoyo wao wa mũthamaki ũyũ yangĩakirire. Mwathani agocwo. Koguo ona rĩrĩa ũrona ona ngiro nĩ ũthũire ũcio mũriganagia nake mũciĩ kana wĩra-inĩ, na wone nĩ araiywo kĩndũ, ndũgakire as a Christian ta mũndũ mũhonoku. Mwathani agocwo. Ndũkaige ndũkwaria tondũ ngũkũ ya ng'ania nĩ ĩraiywo kana nĩ maraiya kwa ng'ania, no tondũ nĩ ũmũthũire ndũkwaria. Mwathani agocwo. Kĩrĩa kĩahonokirie Mordekai, mũthamaki ũyũ ndarĩ brother yake, ndarĩ cousin yake, no nĩ aririe, na nĩ ũndũ wa wega ũcio ekire, ona ngiro ndarĩhirwo hau hau, no okire kũrĩhwo, tondũ mũrĩhi ũrĩa ũtũrĩhithagia mawega marĩa twĩkaga ndarĩ gũkũ thĩ ĩno, aikarĩte kũrĩa igũrũ, na no onaga ona rĩrĩa ũreka, na nĩkĩo aigaga ndũkareke guoko kwa ũrĩa kuone kwa ũrĩa kwa mothe kũreka atĩa, kũreka gwatuĩkaga gwa gwĩka mawega hingo ciothe, ũkamũcũthagĩrĩria, ũkamwenyaga nĩ mwĩhokeku, ũtambĩte gũthiĩ he mũndũ ũrĩa ũrehoka nĩ agũgũteithia ĩ, tambe ũthiĩ warie nake ũigue ũrĩa agũkwĩra. Mwathani agocwo. Nĩ ndirikanaga he mũndũ ũmwe wabundithagia ciana cia Sunday school agĩciĩra ũũ atĩ kamũira ũthiĩte kwĩra baba wanyu kana mamu wanyu akũgũrĩre kĩndũ, tambe ũthiĩ wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Ngai rĩrĩa ndĩrathiĩ kwaria na mami karĩa ndĩrathiĩ kwaria na baba ĩ, mũhe nĩguo ndahoya mbeca cia ibuku ĩ, ngatuĩka wa gũcio. A profound wisdom. Mwathani agocwo. Maandĩko maiga thĩinĩ wa Ecclesiastes 9:11, ti ũũgĩ witũ ũtũkinyĩtie harĩa tũrĩ. Mwathani agocwo. Ti hinya wa macoka maitũ, ti gĩthomo kĩnene gĩtũkinyithĩtie harĩa ũrĩ, but chance Ngai aheaga o mũndũ o mũndũ kahinda. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa waheo kahinda ga gwĩka wega, ndũkarore ũcio ũngĩ, teka wega ũkenete. Mwathani agocwo. Nĩ ũrĩrĩhagwo, nĩ ũkarĩhithio wega ũcio, na kaba ũrĩhithagio na wega ũkĩra ũrĩhithagio na kĩ. Hingo ciothe ũkamenyaga Ngai nĩ mwĩhokeku, ona rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩa thoko, rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩa wabici, rĩrĩa ũrathiĩ mawĩra-inĩ maku, whatever profession you are in, kĩrĩa wothe wĩkaga, ĩkaga ũkĩmenyaga Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ arathimaga, Ngai nĩ ekaga. Na worio kana wĩ sawa, ũkaiga ndĩ sawa. Tikoreraga mathĩna. You proclaim, you become what you proclaim. Now because you are a Christian, you proclaim of the good that Christ took hold of first. Maandĩko matwĩraga we emulate, tũbuataga kũnyakua kĩrĩa Jesu atueire. Mwathani agocwo. Always keep proclaiming the good, kũmenyaga Ngai nĩ mwĩhokeku, atĩ ona rĩrĩa ũhinyĩrĩirie no ũramũrũthĩrĩria. Thaburi Ũngĩenda ibuku rĩa gwĩkagĩra hinya nĩ Daudi. Daudi nĩ ekĩraga hinya, nĩ aigaga ona ngere kuhana, ona ngere, even if I pass through the valley of the shadow of death, I shall not fear. Isaiah nake agĩtwĩra ona ndagera mwaki-inĩ ũrĩ ona niĩ, ndagera mũiro wa maĩ-inĩ ũrĩ ona niĩ. Mwathani witũ akorwo hamwe na ithuĩ, hamwe na ithuĩ, atũrathime na atũmenyerere. Ithe witũ wĩ igũrũ, nĩ twarĩa kuma metha-inĩ yaku ĩrĩa ũkũharĩrĩirie ndungata yaku ĩtũkinyĩrie mũgambo ũrĩa ũkwendaga tũigue. Nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ gũtwĩtĩkĩria tũikare nyara-inĩ ciaku ũtũihũrĩre. Ona kũhũthĩra ngigĩ Mwathani atũkinyĩrie ndũmĩrĩri yaku, nĩ twakwĩra nĩ wega. Twarũgama haha Ngai Ithe witũ tũgĩgũcokeria ngatho. Maandĩko maku maugaga ti wega tũkage nyũmba yaku moko matheri. Na Ngai Ithe witũ nĩ ũtũringĩire kĩama ũgatũhe. Na Ngai Ithe witũ watũhotithia tũtambũrũkie moko tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkia tũkorwo twĩ muoyo. Ici tũheanire kuma gĩtina-inĩ gitũ kĩa ngoro Mwathani mwega. Kuma o mbeca cia kũheana ihiga, mĩhothi ya kwĩyendera, na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ tũheanire ya gũcokia ngatho. Ũrathime ici Ngai Ithe witũ ikĩruta wĩra waku, amu nĩ ũtwĩte tũthiĩ thĩ yothe tũgatũme andũ matuĩke arutwo aku. Ona nyũmba yaku ĩkagĩaga ũgoci Mwathani mwega, ona ũkagĩa kĩndũ gĩ ikũmbĩ Mwathani mwega. Gũtikanagĩe mũndũ ũkũhĩtũkĩra gũkũ ahũtiĩ akaga. Kĩrathime Ngai no tũrathimĩre Jehova mũtũũra muoyo, Ithe witũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagĩcineana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Na tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtwĩtĩkĩria kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũgũcokerie ngatho nĩ gũtũiga thikũ icio mũgwanja amwe arĩa twĩrĩgaine nao mũthenya wa kiumia, na kuma na mĩhang'o-inĩ itũ ya wĩra ũgatũmenyerera Ngai. O ta ũrĩa tũgwetire Ngai, nĩ kũrarĩ na ruo rũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiaga mawĩra-inĩ mũno na mĩnoga mĩritũ na mĩnoga Ngai, mbathi na ngari igomete, na mogwati marĩa marakoragwo barabara gũgĩakio mĩaki, nĩ ũratũmenyereire Ngai. Na no twahoya ũmenyereri waku mũnene Mũrungu ũtũũraga muoyo, makĩria tũkĩne na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya moko-inĩ maku. Wĩna maũndũ mamwe maritũ mũno Ngai, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa economic hardship ĩrĩa ĩhaicĩte mũno. Nĩ twehoya ithuĩ twĩ kanitha na ithuĩ na tũkĩnyitana Akristiano othe, tũkĩhoera bũrũri ũyũ witũ ũgĩe na thayũ Mwathani. Kũrĩa ũkungĩtio wara Jehova mũtũũra muoyo, nĩ mũndũ ta ũcio gwĩtwo Hamani nĩgetha atharĩkĩre bũrũri ũyũ witũ kana aũnine Ngai. Wĩna hinya wa kũũrogamio toguo waringĩire Moridekai kĩama. Handũ we gũcurio nĩwe ũrĩa wabangĩte nĩwe wacuririo. Nĩkĩo Ngai Ithe witũ twanena bũrũri ũyũ, andũ arĩa mangĩkorwo makĩũbangĩra moru, maũndũ moru Ngai. Ithe witũ manyarire arĩa angĩ Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Mũrungu ũtũũraga muoyo. Nĩ twakũhoya maũndũ macio marathugundwo matagĩrĩire, Mahotwo Jehova mũtũra muoyo. Ũhoro wa kũhinyanĩrĩria gũtarĩ gĩtũmi Ngai, nĩ tondũ wa endi wa andũ amwe kwĩyenda. Ithe witũ maihũragia ikabũ ciao na maihũragie mĩhuko yao. Meigĩire mĩthithũ matoĩ nũ ũkamĩrĩa Mwathani. Ithe witũ twahoya bũrũri ũyũ nĩ waku Ngai, na kũrĩ andũ aku Ngai, Ithe witũ mawĩrutagĩra Ngai. Ithe witũ mũtũra muoyo, na aciari aitũ arĩa marũire bũrũri ũyũ Ngai magĩita thakame yao, makĩũrwo nĩ mĩoyo yao Ngai, bũrũri ũyũ witũ ũikare wega, nĩgetha tũgagũcokagĩria ngatho, tũgagũtĩaga. Arĩa mareciria ũhoro wa maũndũ mao Jehova we wĩ igũrũ, marohotwo nĩ hinya waku na merire Ngai Ithe witũ, tondũ no kũrĩ mũcara wa gwĩka wega na wa gwĩka ũru. Ti wendi witũ makona ũru, no tũkwenda makona wega. Marogarũrũka Ngai, cikaro irathugundwo Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ, amwe maharaganie biacara cia andũ arĩa angĩ, arĩa angĩ magithie arĩa angĩ kĩene Ngai, na tondũ no rũgamagia andũ aku ũtũrũgamie. Nĩ twahoya, nĩ tũĩ no kũrathogwo, no kũrathugundwo mĩgomo ĩngĩ. Baba we wĩ igũrũ, ringwo nĩ tha nĩ bũrũri ũyũ, na tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, tũrĩ ehia Baba, no rĩrĩ tũrekere Ngai. Twahoya kũrekerwo nĩwe kũrĩa twĩhĩtie, ũgatũrĩhagia maũndũ mamwe meruo mũno Ngai. Rĩu tũgĩcoka kuma nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũgĩcoka cikaro citũ mĩciĩ-inĩ itũ, tũtongorie. Twahoya thayũ Ngai, amwe nĩ maumire kũritũhĩte mũno, na tondũ rĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, ikũrũkia hinya waku Ngai wa ũthamake, na waka Ngai Ithe witũ mĩciĩ nĩ ĩgũikara wega. Baba we wĩ igũrũ, ona mĩhang'o ĩrĩa ĩngĩ tũngĩthiĩ na mabataro mangĩ tũngĩthiĩ thutha ũyũ Ngai, cikaro tũngĩikara Ngai, tũmenye tũrĩ aku kũna, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Watũgomithania haha mũthenya wa kiumia, no tũgakwĩra nĩ wega. Ikarania na ithuĩ Ngai, tũkĩanjia mĩhang'o ya rũciũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩrĩire, twakĩmatega moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ twakuhĩrĩria kũrĩkia service itũ. Nĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Gladys Wanjirũ wa Mbugua. Makĩria ũguo nĩ njenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. O ta ũguo twaririkanio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ngoragwo njĩhokete Mwathani, tondũ nĩ njũĩ arĩa othe mamwĩhokaga maticonokaga. Ona ningĩ twaririkania atĩ Daudi akiuga kuma arĩ mũnini na nginya rĩrĩa arĩ mũkũrũ, ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Ngai atiganĩirio e mathĩna-inĩ. Mwathani tũgĩthiĩ kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ nĩ agũtũtongoria na twĩtĩkie ũguo. Thank you mũno Jerusalem team, Ngai amũrathime na amongerere nyingĩ. Makĩria nĩ ngũcokeria ona area dean witũ ngatho na kanitha, athuri a kanitha ona team ya Jerusalem nĩ kũnjagũra nĩguo ndongorie. Ti kwagĩrĩra no nĩ tha cia Ngai. Ngai amũrathime. Tũkiuma na rwĩmbo rũrĩa rwerũ 304 rũrĩa rũkũrũ 236, tũtongorio nĩ kwaya.